ati munene wa andu ni ndungata andu riwe wedu kona ma hooligans ko muta ni jeshi yaku ya wikia mai gwiciria ingikoro nditekeregete ni andu aruiro thirikari yuga ni irenda kurangira ng'ang'a wa king'ara maundu mangi ma thirikari no magena thina to no thigari cia kurangira ng'ang'a wa king'ara hari andu 700 ni gukonania bururi wothe no ukirehire thigari ruiro ndikora ona hooligans tareke tukarire ugima wa mwiri ona koro ugima wa mwiri ni devolved ire niguo twiragwo ka niguo kwiritwo no ugima wa mwiri no wa governor no he thibitari rika kuhingurwo ruiro thibitari nene we heite miria kuho ndaigira ni ndakire blueprint yakwa na kira tene twakaga guku tugathoma blueprint citu no wathoma ni kuneana waneana ruwe ukuhurwo neyo kana esabishoro iraga gutuka kindu ndaigira uguo ni ndambire kurora horo wa ugima wa mwiri uhoro wa githomo no horo wa farafara uhoro wa thitima no horo wa mai na gikasafe ngire handu tugikasafe na tukiorora mathina maitu na hatire office itaigirire kana devolved kana ti devolved tondu thina ti devolved thina ni thina na negodi kana ne twathi ne ndathire ngikora mundu etagwo Dr. Muraga akihe team tukithiruka thibitari ciothe cia kugwitu ruiro na thibitari ya ruiro ni ngikora ina thina uri utahiana no ni tukoragwo na tai na thibitari ya ruiro tondu mugundo ucio no wangirambitwo no my dad ali councilor magicokia mugundo ucio onogorora gate-ini na ruthigo ruothe rwakitwo ni muthe king'ara ndimucokerie ngatho baba na tondu ni aratumire tukore mugundo ucio tigarite kindu eka 6 iria twathire kuona Sicily CS Sicily na agikora andu makomete thito twakoragwo na itanda 12 turi andu 600 then na akinyita kanua na akiuga onoko maundu ma ne devolved tuguguteithia mutinge ikaro na hede kwa le governor wa Ititu tugigithi office ya governor na tukifanga uria gukwanjia guthondekwa thibitari na riu ndari uguo twina thibitari ina itanda 150 na gacagaca-ini uyu no ndwari gukorwo ni tawo central no mwe huduma center ego karuiro nikuo gugwakwo thito ya ndawa ciothe cia Kiambu county kuguo na custodian wa maundu mau atogwa koke thito ya ndawa ciothe KEMSA Kiambu county irakorwo on a ground breaking nejeke just the other day kuguo ni custodian wa indo cia governor iria ararehe ruiro na ne njiraga governor Nyoro kindu kia yakiaregwo kundu kungi akarehe ruiro eno ruiro ni tayo thoma ya kuingira gwa gikuyu ndakwira riu twina huduma center irakorwo ndakontrol hairwo $152 na nitenda athire kigaga thina kana ni iracokirwo na ndithiete wega andu kuma ndeia kuma kinya rari mariukaga ruiro na mau ni mawira maingi muno andu acio mariukaga makaria mikawa-ini itu makanywa mikawa-ini itu makuone nduthi citu makuone ngari citu makoma nyumba citu kuguo ruiro egukorwo ihuana ta Jennifer ya Kiambu haya good he mundu uragia atiriri he mutongoria muhoririe bara cia kwori kana andu nimekuria bara ngikirigo kai atongoria maragia atia riu he mundu uroria atiriri igoti riri warehe ruiro ri wabici ino ya migunda warehe ruiro ri iteitheti atia dio wiraga ruiro ri dio kana no ya ruiro kukoragwo jamu nene gukira Nairobi na nikirona tugicenjia kinya mabarabara grade tondu ugorora taru henda tutari na igoti twakoragwo na mawakiri 3 ugigita na mawakiri andikite andu 3 acio ni andu 15 thaa ici turaria nawe ndireteirwo mburi-ini mawakiri Rainbow ndirakora mawakiri mena wabici kuu ni 58 ugigita na mundu na andu 5 ri ni andu igana mandikitwo uguo ni kugonania atiriri hena office 58 ihinguritwo ruiro marare mikana makanywa magakuone ngari icio na magatumira office iria cia mithembe ngitatu cia photocopy na maundu ta kuguo office icio guka tu he mundu guka akirota itwa kana rucio akararira he mundu guka succession mwana umwe ndanoka agoka rucio no kumite ngongu no rigicoka ngongu ugakoma muka ucio mwana kesho ni mwiritu ucio akona ira akuruta akona yani ni gwenda tucere ruo nawe na ukena andu a TV uririkana uria kwahuanaga na one riu kuguo riu ni gucenjetie no ndwa office icio ningi mundu uthuranagira ruiro ri arathi huduma Nairobi kana thika yake na tikwathuranagira
kiu ni kindu kiraingi mwana mojokie tondu wafia ciothe cia bururi ikoragwo kundu ruiru ciothe no makaciko na ndamwira ruofia tutigitie ni Huduma Center twakiga na technical ira twaheo mugondo wetu egutuka kinya university tukoragwo na ithe na university thenge mashimo ruiru gutire magwa ndigwete handu rari horo wa ruiru ni kuri magwo na ni kuri magwo ruiru river ni kuri magwo no muno ithuĩ tũrĩ ma mihuko na nikio nyenda ukorwo kwina harmony nigetha ukahota kwĩarĩria mundu akakara ungirora ngari cia kuma Tanzania na Uganda cirehaga matunda na mboga ruiru tondu nikuo kwina andu aingi na igoti rikondeka na ngudirikanie 50% of Kiambu revenue ona governor nyono haha yumaga ruiru haya riu ri he mundu ugutore na iganda ta ugura iganda nene ta Bidco ni marokire ruiru Kenya Wine ni marokire ruiru iganda nene ciraima Nairobi igoka ruiru tondu nikuo gwithayo na nikuo kwina andu ara merito marute wira na kindu kimwe Regina muri kiarori horo wa riri ruiru kuri andu ingi na Githurai no guo jam ya Githurai kuma roundabout guthi ginya railway station ingithira atia na thina uyu ni uko muingi muno jamu ya Githurai wa mbere ne guthira na njokerie nyumba nene ndakwirie hindi wengi ungirora Githurai roundabout ni turahingurire barabara yumite Githurai roundabout igaikuruka ikanyitana na Eastern bypass guku ruiru na mwitikira tukunjokia ni tucorete na Keniha toni ni ndenyihagiria na njoke njugi ati ona mundu rakenina ne hirio wa Keniha ni mundu twaragia na ugo twaria nake ni tuguthondeka ngari hala Shero anamwe hala Shero ngari ni iri cokaga ikagera iguru igathie Thika super highway gukira guikuruka hala reri ikahuana hau tare thanda cia bembe ira igira cuba ni fareo ni coretwo na nimetikirite no mahetia undu ucio no njikire tamu ino enge ngari itigucoka gutinda ihatikanite hala riru crossing cirecoka uguo ikagera iguru igathie super highway na uguo noguo jamu iguthira cigira tare thanda cia bembe kamwe aya hekiuria gioka tukirikia kuma kuri Dr. Kificho na nikiria guthia ukoria tugithie bureki uria mweshimwa Keng'ara niki abunge age kuyu na atongoria mararega kuigua president tiothe amwe ao tawe mugathie kiama kingi kiria kuringana na Dr. Kificho arauga ni kiama kia Rift Valley. Where do they belong politically? Aren't they orphans politically speaking? Mutige kora muhana ciana cia Goliai ku mwathie na tikwanyu nikiuria thegi muno Dr. Kificho thegi muno Dr. Kificho thegi muno na nguthikagia na ngwendete muno nundu wa maoni maku na waragia uria maundu mari ne njugire hara ndika no guthikagiriria ne njugire atiriri ni ndaigirire na kiama gitagwo Jubilee gitiri na presidential candidate na dirona ta mutongoria wa bururi na dio ifio tondu tinie ngai dirona ta mutongoria wa bururi gukorwo mugikuyu koguo hatire mundu angiuga ati thurai mugikuyu wanyu hatire ka mwene na gavana wa Ngogoyo uria uratwarithia ngari ino etagwo Inooro ungijiga hau tiguo ingitwarithia koguo ndungijira ati tondu no wanengera mundu egutwarithia uria ni we ugutwarithagia koguo tondu hatire presidential candidate mugikuyu no uthire kuria andu marenda guthie njoke njuge atiriri we are already orphans tondu tina Kikuyu presidential candidate we are already orphans riu no kuria atiriri no mami mwegega kana baba mwegega ndi twatuika orphan hede uguthomaga ngatheti hau tondu ni nyonire weka ati nyuma ha the gugukite gatene ni guku gwika cai kega ka ngwiciria ni tondu iria rikimaga haha supermarket ne utana ni kega muno thegi muno ni gacai karanyua guku ndikona na kuria ngwikara njuthagia uguo gekirwo ndona ni gekirwo ndaiga thani no anyona turi utana gugaga ati hede gwikaga ukuparendaga andu aria me azimio wacoka wa parade andu aria me UDA ni nyonire agikuyu miena yeri koguo ri onoko ne njurite ri ndiurite Dewi ndurite weika onako ne uri onoko ne njurite akorwo koguo nduri shua atia asa ni ciodracokeria nie tinie nie ndirathire kuri andu mari tondu ni thuragwo ni andu hindi egi ndathurirwo na nie ndigwicia andu ni mahetagia hindi egi ndathurirwo ni andu 108 na mundu ria maheire namba 2 ari na kura 900 na tondu ndu ucio no ri
gikiuga atia teka percent iyo ni ndirathire kanitha imwe ndikumite ngura ndirauga ni ndoka kuhoya rutha tondu ni ndirathire kuna ona itarikitie kuga kura ku uroka nikuo turi ithuĩ twathiĩte tene ũngĩmera atia na megũkugĩrĩria hau ũringĩke nĩ ũrwaigĩrĩrio nĩ mũingĩ we nĩ ndirekire mũgithi gĩthũrai-inĩ ndinaugĩrĩrio niĩ ndarire mũtumia niĩ ona ti kambĩni ngwĩkaga ũkongĩrĩrio nĩ andũ mũndũ akuragwo nĩ mathugumo no matirauma ũkiugĩrĩria nĩ ũramaigua no matirauma nĩ kanjoya no matiroima we mwĩcimwe no agĩgũthiĩ thibitarĩ rĩu ĩkũnjĩra tũmaũndũ twega mũno mathugumo mataroima na thanda cia mbembe hĩndĩ wathi mũciĩ ũnyua iria ihehu rĩu rĩ ngwenda uge ũhoro ũnyua iria ihehu nĩ kuge mũingĩ wĩ pressure atĩrĩrĩ ũkiugaga ũhoro mweci rĩ ndĩrerwo ũtwakĩre gabara ka rĩrĩ Rainbow gũthiĩ Green Spot barabara ĩyo nĩ tũkũmĩenda kuma Rainbow mũkaga gũthiĩ Green Spot ũcoke ũtwakĩre ĩno ya kahũa ĩno hau kwa jeci hau gwetagwo atĩa kwa jeci mauma gĩthũra-irĩ kĩrĩa nĩ kahũa ĩrĩkũ ĩyo manoga 16 tũragĩthondeka andũ aitũ na 46 mũtiĩterere contractor kĩrĩ site mauma gĩthũra-irĩ kũng'ethanĩra na kwa jeci kahũa ĩyo kahũa Garrison kahũa kĩyo estate ĩyo nĩ kahũa kahũa endani nĩkuo wendani kahũa endani contractor site kahũa endani etererai arutĩtie na kĩanda constructor site na arathondeka bara cierĩ ĩno ya maguna nĩyo ĩnyunjũrĩ na arathondeka na mũramenya ya kuma cukari gũka kahũa nĩ ĩragĩthondekirwo nĩ World Bank nĩ ndamwĩra mwena kilomita 20 kahũa ndani tafadhali mwena subira shida yetu ilikuwa imetokana na arrangement ya mashamba haya ucio wa Rainbow amwĩra atĩa Rainbow muririkane barabara ĩyo ihuana ta barabara ĩno ya gĩthũngũ na dio nĩ kĩmatanario horo wa barabara ĩyo ya gĩthũngũ dispensary barabara Baptist nĩ mũbarabara nĩ thũku mũno na ĩratũraga na cira andũ aitũ ni hakwa nĩ hotete kwĩnyihia na tukahota kũnina cira ũcio na contractor site gũthondeka barabara ya gĩthũngũri nĩ gũthondekwo barabara ĩrĩa no tũrahote kũnina cira nĩ barabara ĩyo wagũtwo nĩ gavana barabara ĩyo tũkoretwo tũitĩte mahiga na foundation nĩ barabara igoti-inĩ ndũngĩthondeka na mbeca cia thirikari na rĩu cira ũcio nĩ gũthira ũrathira nĩ tũiguithanĩirie tondũ yarĩ exbit na barabara ĩyo nĩ party ya 85 million iria tũhetwo cia nyamũ ĩtagwo mobilization nĩgetha tũcoke tũheo mbeca nyingĩ mwaka tũkĩte cia gũthondeka barabara ĩyo kĩa biũ wa mũico biũ rĩ nĩ we tũtingĩkũhe time tarĩ angĩ we wĩna andũ aingĩ na andũ 700,000 we ngwĩciria ona rĩrĩa ũkĩte tũrĩ kũhea mathaa merĩ hihi ona no manini tondũ ndeto nĩ nyingĩ tondũ odi nĩ inyanya ona ndinahutia odi mũno reke tũiganĩre nĩ ngũkwenda kemwe ya kũcihutie tũthiĩte no BTL police post ũkĩingĩra ho rĩ general mũhoho aranjĩra ti hega ũharore kabarabara ka kũingĩra BTL police post thank you very much bara ona kono nyende gũthondeka no thondekire na Simon Ng'ara Foundation tondũ bara ĩyo nĩyo hetwo contractor ora wĩ kũrĩa Mebury thĩinĩ barabara ingĩhutia na mbeca cia thirikari ona no njohwo contractor ũcio wĩ kũrĩa thĩinĩ ũrĩa ndĩmwĩria araruta wĩra na mbeca ciĩtagwo fuel levy na nĩ hĩndĩ ararĩkia kũnyitania Eastern bypass aringa hau maybe in a week's time nĩ egũka mwena wanyu no tondũ nĩ ndaigua ũguo na foundation ndĩkuĩte ĩho nĩ tũgũita mahiga na foundation ona okorwo nĩ rori 2 kana 3 nĩgetha andũ makĩhota kumĩra gũthiĩ wĩra na kumĩra wĩra mwecimwa no ũkorwo he ũndũ itanakũria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri witũ ndagĩka igĩrĩ ũkiugaga horo nĩ ciaku ũndũ ũrĩa ũkũigua ũkenda thengi mũno wa mbere nĩ gũcokeria andũ a Rũirũ ngatho mũno na niĩ nyambe ndĩnyihie mũno tondũ ũguo ndauga haha mutongoria au ngiugĩrĩrio ona no akome thibitarĩ koguo niĩ tondũ mũtirĩ mwanjugĩrĩria makĩria gĩthũra iyo nĩ ndarĩ hau mũtianjugĩrĩirie ona nĩ mwaheire iria na ti ũhoro itherũ mũthuri okimira na kũu na iria na cuba akiuga ithe ndumire Rũirũ gũkorwo gĩkĩaragia nĩ harĩ mũndũ ũgũtugĩte aca akĩnengera iria na cuba ndiĩ kũrĩa arutire na tondũ ndamũra gĩthiri na thamiri yakwa ĩkĩnjara iria rĩutire kĩrĩa kĩndũ ndingĩrĩnyua na mũgate nuthu hau na ndĩ sawa koguo ũhoro ũcio nĩ ũnjakaga mũno njoke njuge
ira nä tå rarä na andå a marori thengi må no andå a marori harä a kä hunguro na nä njå ä mwä na hatä ka tondå barä ä yo nä ratuä ka dual carriage na nä må hatä kä two na nä tå racirä gatauga mwembe mwehere o hanini tu maragita mau mahä tå ke to no mamå gere ngero niä nä ngå mwarä rä ria o ta kå rä a kå ngä bara ikoragwo igä thondekwo kå rä a gå gå tigara twä nyihä rie thirikari gå kinyanä re andå a kå rä a gä thå rai nä njå ä nä må koretwo na haro na reri na nä twarä tie na andå acio kuria mahingite makirete St Augustine no ati reri ngehinga hau tutingihota guthie St Augustine tutingihota guthie Kibo police station ni twaritie na ona nikio hati hingitwo na ni ndimahoete matwe mita 6 mwena ona mita 6 tuhotaga gukumira wira ona tuhota kuma mugithi na mugithi uri ukama maita matandatu kugo na ndu ni mekuongerereka muthenya umwe mugithi uri ukama maita matandatu murikane Ruiru gutirari na thoko thoko githori ni guthirira thira thoko ya Ruiru ni arikire na ndu makiingira na maundu maya matwaragwo ni mubunge tondu riri ungenda kumenya maundu matwaragwo ni mubunge Ruiru atwikire independent ta matora mara manga 1963 maundu mau mothe matirari kuo no muhaka hakorwo he mundu ukuhota gwetia maundu mau no githii kuhaya maundu mau ugathii winyihitie to bataire kuheo no ndungithii witugiritie uguo ta we nacio na ni kuhoya urahoya ona hari uta wira winyihagie na atire kindu tagio tau ni ndinamenya kura mukanjitira ciothe na tamiri yakwa kaigua kenete muno makiria andu acio 25,000 tafadhali mutikana reke mweri 16 ndimuhe basari ngigo ikarite uguo oguo ngamuhe murugamite na inyi mundu ugamie mweri 14 kugo juge ni guhoya ihoya ringi tafadhali ciama ciothe kiama kia UDA kiama kia ODM kiama kia TSP kiama kia DP ciama ira nene ku kiama kia honorable Moses Kuria na kiama kia honorable Kafogo ciama ici ciothe reke ciama ici ciothe Jubilee no ta ODM tondu ni twekeirwo kara haha uguo na ndingimenya ngugwete acha ti ODM Jubilee ne hena kara kota mionete okay no do aigirire ku ciama ciothe ndiramuthaitha twoimera tukamenya Ruiru ni itu ithuothe na ciama ciothe ni citu kugo tukendana ona tukagwatanagia kire okondu na kirori no wenda gwikana kio ciaca umuthi ni ukagia kwa nengukwe ugwikira mafisa makuthi ona hindi engi Esther Ajida ndamunaire rori yakwa na mafisa makwa na ndiaregire kuria kuhuna agithia gika kambeni nake ona giti na kiriria ndokire ndangire na natumite hote kuruta wira na ndimucokerie ngatho asante na ona Esther tondu wendu ragithie nomination wira andu aku magoka marugame na nie rucio na hindi ngina utangikihoteke koguo ugathurwo ni andu auda ti andu a Jubilee turathurana by the way na thank you muno that is very pertinent register ya IBC nio iratumirwo nomination cia UDA koguo uwekire urenda ukua no kibande uke na haria police station aturatumira police station cia tene Ruiru ni twagire na police station ndimanorete biu ni twagire na police station ithathatu jeru no wega ndicigwete tondu no twage kamweke twina police station jeru haria horo-ini ya CDF ya Ruiru haria hasifu twina police station jeru haria varsity file ACK ya varsity file tuna police station jeru hau twina police station jeru Mutonya primary school primary jeru na twina police station Maguo primary school iyo jeru iyo ndirahakirangi na police station jeru na mwalimu farm murimo uri ngitura magiraga na bathi tumarigie na kwina police station jeru kugo andu icio police station jeru ndagweta na kiuria kiega andu othe mareka nomination cia ciama ciothe icio citigukorwo igitumika tondu ni hindi register irathambio tugutumira ira cia tene. That was pertinent. Thank you mheshimiwa, mkutane kesho kwa debe na aria ange maragetha tigiti ucio na tugikwadithirie uhotani. Mahoya mega. Thank you muno. Asante ndugu yangu. Ati no ugererio ukurwo ni mathugumo mage kuma. Sio ne ciugo ndaigo kuma kuri mheshimiwa Simon Keng'ara mubuge wa Ruiru ati mutongoria na wa ugererio akurwo nimo na matiro ii Jorogeo kama mutwarithia na mbere ruci magie na jamu. Waingira tana